Nĩ ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa Susan Njoki orire na njĩra ya kĩriga, na kũrĩ andũ a nyũmba ĩno ikoretwo irĩ ciumia cia kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene magĩetha mwana wao. Susan Njoki na ũrĩa nĩ mwana wa kerĩ wa Helen Ngigĩ na Shadrack Ngigĩ ararutaga wĩra mwena wa Kitengela Nairobi, nyina akiuga onire mwarĩ rĩa mũthia tarĩki 27 Dithemba hĩndĩ ĩrĩa amatigire nĩgetha acoke wĩra Nairobi thutha wa kũnyitanĩra nao thigũkũ ya Krismasi. Susan twarĩ nake Christmas no akĩhũrĩrwo thimũ athi wĩra tarĩki 27 na nĩ athire mũthenya ũcio na akĩnjĩra nĩ akinya mũciĩ Rongai. Rĩu tũtiaranĩirie nake rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo o nginya tarĩki 2 nĩguo ndamũhũrĩire thimũ, no thimũ yake yarĩ horie. No kuma tarĩki 31 Njoki na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ndarĩ amenyekana kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo hete nyũmba ĩno gĩtangĩko kĩnene makĩmũcaria. Ndatũmire mũrũ wa nyina tondũ nake arĩ gũkũ ngĩmũtũma athiĩ. Rĩu nĩ athire nginya kũrĩa atũmĩtwo wĩra-inĩ Kitengela na ndahotire kũmuona. Kĩrĩa andũ a nyũmba ĩno matigĩirwo kũririkana mwana wao nĩ mbica ĩno na ĩrĩa nyina amĩrora na aririkana mwarĩ aratigwo na gĩtangĩko kĩnene ngoro-inĩ. Twa report matwĩrire tweterere nginya Ijumaa nĩguo tũrathire kũrora ka kwĩ report, no tũrakora gũtirĩ. Thengia ya arata na andũ a nyũmba kũnyitanĩra gwetha Njoki, gũtirĩ umithio monete kuona kũrĩa guothe maramũcaria no ihiga maragotha. Cikoretwo cirĩ ciumia igĩrĩ cia kĩhana kĩgirĩko kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Ngigĩ thutha wa mwarĩ wao kũra. Ihoya rĩao rĩu rĩrĩ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo onete mwarĩ wao kũmamenyithia ona kana kũhũra riboti kũrĩ ceceni yothe ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Jordan Njoro, kaunti ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.